Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mukira ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Etĩkia kanitha-inĩ wa Gathoreki kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ manyitanĩire na aruna othe handũ ya arũma ũmũthĩ arĩ gatatũ ka mũhu. Nĩ mũthĩ ũrĩa ũrambĩrĩria ndukũ 40 cia wĩnyerekia na kũrika mahoya-inĩ na kwĩima ikeno hamwe na mĩago ĩngĩ. Na mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich nĩ orĩtie etĩkia kũhũthĩra mahinda maya gwĩcũrania ciĩgiĩ mũthingi wa wĩtĩkio wao. Nĩ mwandĩki witũ Salome Murugi ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kwa hiyo ni wakati wa muhimu sana kwa sababu liturujia ya kanisa linatuelezea kwamba sisi ni wenye dhambi, sisi ni vumbi na kwa vumbi tutarudi. Kwa hiyo tunapakwa majifu, ishara ya kwamba sisi ni kama majifu, ni kama vumbi. Na mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich agĩtarĩria bata wa mũthenya ũyũ kũrĩ akristiano a kanitha wa Gathoreki, kũrĩa arauga atĩ nĩ magũkorwo makĩanjĩrĩria ihinda rĩa kwĩima, kwĩnyerekia na kũhoya, kũrĩa arauga ningĩ nĩ makuoya mweke wa kũhoera bũrũri ũyũ. Tunakaribisha pia kufunga na kusali kwa sababu tunajua kwamba bila sala hatuwezi kutoboa. Kuna shida nyingi na kupitia kwa sala tunaomba Mungu atusaidie. Na pia ni wakati ambapo tunajifunga ili tuachane na yale yote ambayo tunaona inatusumbua sisi kama wanadamu. Kwa hiyo ni wakati ambapo tunaangalia ni mambo gani ambayo inatuharibu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo hali ya kujifunga ni nzuri sana kwa sababu inatusaidia tuweze kukataa maovu yote na kukataa shetani. Ningĩ mũthikabu ũyũ nĩaugĩte atĩ kĩrĩa gĩothe akristiano a kanitha ũcio wa Gathoreki magũkorwo makĩima thĩinĩ wa thikũ 40 ciũkĩte nĩgĩkorwo gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ arũmĩrĩri a kanitha ũyũ wa Gathoreki arĩa meyumĩririe nĩguo gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa Jumatano ya kũhakwo mũhu. Thutha wa thikũ ici 40 cia kwĩnyerekia rĩ, indo icio ciothe icangagwo igatwarwo kanitha-inĩ nĩgetha nayo kanitha rĩ ikahota kũhe andũ arĩa matarĩ. Tondũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mena mathĩna maingĩ, andũ aingĩ matangĩhota ona twamera meimĩri matingĩhota. Twĩtĩkĩtie kwĩnyerekia nĩ kwĩhinga, ndũkarĩa kĩrĩa ũkũhota kwĩhinga ũgathiĩ na mbere nakĩo nĩgetha kĩhota gũteithia andũ arĩa nao matarehota. Koguo niĩ ndingĩmũgana andũ othe a kanitha witũ wa Gathoreki handũ hothe mwarũma Kenya ng'ima ona thĩ yothe ng'ima mwĩnyihia kĩrĩa gĩkuoneka tũhota gũteithia andũ arĩa matarehota. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thirikari ya gũkũ Nairobi ĩthiĩte na mbere kuorotwo nĩ kwaga mĩtũkĩ ya gũtangĩkĩra mĩtino ya mwaki. Aikari mwena wa Tasia kũrĩa Embakasi nĩo aica ikuhĩ kuorota thirikari ya Governor Johnson Sakaja Atha kũrũmĩrĩra mĩtino ya mwaki kana mũtino wa mwaki kiumia gĩthiru. Moigĩte ngari cia thima mwaki ciakinyire cirĩ njerere ona thengia wa kũmenyithio mwaki ũcio rĩrĩa watuthũkire. Na muwe mnauliza Governor Sakaja amepeleka wapi pesa ya disaster, kwa sababu anafaa kuwa hapa saa hii ameshughulikia hawa watu. Nimehusunika sana kuona watu ambao wanalala chini hapa, na mlichagua governor, mkachagua viti ngapi? 6. Na ule tumeteseka, tumechomeka Sakaja. Lori inakuja bila maji. Ona watoto wanahangaika, ona wazazi wanahangaika, wana makama alipokulala. Na mũgambo wao nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo James Gakuya Mwangi akiuga Governor Sakaja nĩ aremetwo na wĩigĩrĩrĩki wake. Gakuya maima hamwe na mũjumbe wa wodi ya Nairobi South Waithera Wachege ũrĩa ũrĩtie thirikari kũigithia makĩria rũhonge-inĩ rwa gũtangĩkĩra mogwati. Jambo ya kilio kuona watoto wako nje, wamama wako nje, wazee wako nje, lakini tungeuliza kwa maana tuko na governor tulichagua na kura zetu, na yeye ako na kitati inaitwa Disaster Management Fund. Hiyo fund inafika kwa wananchi waadhiriwa wakati na mapema. Sasa ikiwa ni siku 3 hatujaona governor ama atumane hapa, kwa sababu si lazima akuje, si akitumana msaada itafika. Na muwe mnauliza Governor Sakaja amepeleka wapi pesa ya disaster, kwa sababu anafaa kuwa hapa saa hii ameshughulikia hawa watu. Nimehusunika sana kuona watu ambao wanalala chini hapa.
Nĩ riboti ya mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathani Kamau. Atungatĩri a makanitha ma kĩroho kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ mateteire ikinya rĩa President William Ruto rĩa gũcanga mamirioni ma mbeca makanitha-inĩ. Moigĩte President arĩ na wĩyathi wa kũheana imanjĩka cia mbeca nĩguo gũteithĩrĩria makanitha gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. O ningĩ nĩ makũmithĩtie ikinya rĩa mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z rĩa kũruta mũkana wa gũkahithũkĩra kanitha wa Jesus Winner mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi mũthenya wa Kiumia. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Embu Anthony Ndwiga ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũrũgamo ũyũ ta kanitha kana ta mwĩrĩ wa Kristo thĩinĩ wa Kenya nĩ atĩrĩrĩ, gĩkundi kĩa Gen Z nĩko kĩrigo, is not a legal thing in Kenya. Koguo gĩkundi gĩkĩ nĩ kũmenya tũrithirikaria atĩrĩrĩ no akĩthurire tũmethete rũtha rwa andũ tagikorwo magĩka maũndũ marĩa matai authorized nĩ watho. Koguo akorwo nĩ andũ marathiĩ kũvamia kanitha na kũvĩvia tũguo mavivie kaunti yetu ya Embu mocero watua kwĩna thirikari, kwĩna GSU, kwĩna borithi, kwĩna CID akorwo ti party yao magĩrĩ kũnyita gĩkundi kĩu fotikĩama makĩrĩ na andĩki ya mohoro maya mũkawa rĩmwe taũni rĩa Embu matongoretwo nĩ Mwenegĩtwa Woneke Simon Mwaniki avunjia maugĩte nĩ maragwata mbaru Rais William Ruto mĩbango yake ya gũteithĩrĩria gũkũria na gũthondekwo kwa makanitha ĩkuona atĩ wanake aina itemi rĩa ũthondeki wa makanitha kuona nĩ mamũgwatĩrĩre. Pesa ino irarutwo nĩ wanasiasa tũciratũma bũrũri ũvinyĩrĩre mama nĩ maruto ma mũndũ. Avunjia wana rĩo makĩendekithia kũrĩ Rais William Ruto na atongoria engĩ kũrĩa magĩcera na gũteithĩrĩria makanitha kũvĩtũkĩra mĩongano yao nĩguo ndĩkae kuonekana ta kanitha ũmwe ũrĩa ũrateithĩkana kumanagia na mĩcango ĩno. Tungi Rais atĩrĩrĩ agokorwo ta gũkũ Embu twĩna forum cia avunjia cina umbrella body. Koguo akorwo nĩ tatu twĩgana ndagĩoka kwa nĩnyenga no kira tonyie mbeca thĩinĩ wa county ya kĩama gĩkĩ nĩguo ateithie every church. Tũnĩngiuga nake agĩthiĩ kũbandi makanitha nĩ menyerere ndakathiĩ na njĩra ya individual nĩgetha gũtigoneka ko ũndũ ũcio personal. Ĩkuona wao ũguo avunjia maugĩte nĩ wĩyenderi wa mũtongoria wothe kũruta mũigano wa kĩrĩa kĩo angĩvota. Ĩkuona ũtumu wa kanitha ũrabatarania ngwatanĩro ya Kristiano gwatana atongoria. Gũkũ makiuga Rais Ruto athiĩte na mbere kwa gĩkũmwo warĩrĩtĩke wa mbere gũcanga makanitha rĩ kuona vinga Rais Mũrita Uhuru Kenyatta nĩ wavecere kanitha wa akorino milioni 100 na gũtie mũndũ wanayo mũharĩrie ndeto ĩno. Kĩrĩ Rais kũnigania biashara cia na nguo yarutĩte mĩaka yothe atũre thirikari kũruta ciringi milioni 20 ĩtĩbatie kũthũria Gen Z kana antu bange baua baeta kuvamia kanisa Bishop. Huu kanisa Bishop mtu ende na maisha yao natigane ayo na tibo yao itakuthokagia makanisa. Nyote wanakona yao ũguo avunjia makiuga wanathengia uko ni maragwata Rais William Ruto mbaru uthondekiri wa makanitha wanake ni ubati gwikira kio mbarari ya kuona ungumania thirikari yake. Avunjia wanalio ni macungite muvera vanduri va mwingi wa kaunti ya Embu ni undu wa kugirwa kwa Rais William Ruto vinga ya gukunwo kwa muthikavu wa kanitha wa Kothare na kuria rais gucera kaunti ya Embu na kumateithĩrĩria gutuma kanitha ciao. Ningi ni twina kietha ni undu wa maundu maria marekikire avinda maria president wetu araukire gũkũ Embu augĩrĩrua. Koguo gatagatĩ ka ũhoro ũcio nĩ tũravoya ũrekero kwĩ president nĩguo amenye thiĩ tũtina mbara gatagatĩ ka maruta make. Wavo makiendekithia wanalio Rais William Ruto na thirikari yake gũteithĩrĩria kũthondekwo kwa mũtaratara wa SHA nĩguo kuona atĩ mũingĩ nĩ ũrakorwo ũkĩamũkĩra ũrigitani kavinda karĩa ko mathiĩ mathibitarĩ. Na sirika arĩa tũkuĩte amwe nĩ maranegena nĩ ũhoro wĩnie ũrigiti wa SHA. Nĩ tũkũria president vamwe na Minister of mekire karoge kaspindi niguo programu ne vata kuruta wera na niguo andũ atu matikathina mbere kunyaririka. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu mbetagwo Anthony Ndwiga. Shesheni hakuhĩ nawe. Thirikari yugĩte gũtirĩ watho thondeketwo gwĩtĩkĩria ministry ya kĩgĩna kũrĩha makanjũra tene kĩgĩna kĩao kĩa ũkũrũ-inĩ. Minister wa kĩgĩna John Mbadi orĩtie mbunge gũthugunda watho ũcio nĩguo gũteithia atongoria cia tene kwamũkĩra mũigana wa ciringi bilioni 2.4 iria makoretwo makĩrandũra. Mbadi ekoragia mbere ya mbunge ya Senate akiuga ofici ya mũnene wa wathano ĩbataire kũheana mwerekera wa kĩwatho ũrĩa ũbataire kũrũmĩrĩrwo. My predecessor Honorable Yatani or even Honorable Ndungu probably made a commitment, but they didn't pay. The person who is paying now is myself. I cannot pay unless backed by the law. Because when now it will raise issues, I am the one accountable. I'm the one responsible. I cannot hide behind people who made commitments or intentions and didn't pay.
Tuthie Laikipia kuria aciari thukuru-ini wa muthingi wa Irioko wodi-ini ya Tigithi kuria Laikipia ni marũrũnganĩte magĩtetia wĩici wa mabuku na kompyuta thukuru-ini ũcio matabanĩtie mũrũrũngano ũcio nja wa thukuru ĩno na thutha ũcio makarutũrũra arutwo na kũmatha mainũke nginya rũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ũtarĩrie ũthuthuria wa wĩici ũcio harĩa ũkinyĩte. Nĩ mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ ũcerete mwena ũcio na akamũkĩra makaya ma aciari acio. Aciari thukuru-ini uyu maugite marũrũnganĩte nĩ amu nĩ manogete nĩ gweterera macokio ma ũrĩa indo cia irwo thukuru ĩno Dithemba ya mwaka mũhetũku kũrĩa ciarorire na no waire. Ndio ni anogu ona ni mtuga punda imesha ndio ni anogu ni ndio kitokeka ndio mataka maichamatia ihuwa to hikire ngoko na tutikona ngane go kaithwe to kuhigana wera to ikara anogu-ine nginya oma wito wonekane na indo citocokio macugeire ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno mahĩtia maya. Mwalimu mmoja mwingine mdogo wa Mkumbwa akasema ako na matumaini. Hiyo matumaini tunangojea kungojea mpaka tukasikia tayari hawa walipegwa ordinary transfer. Kwenda transfer ndio tukauliza tunaacho je na hatujui tablet za wa shule hatuna na nini na tuna ripoti yoyote ile. To uguo tu maugite gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thukuru ĩno gĩgĩkomborithio andũ kĩũmbe matakuruhanĩtio. Twagĩire kuonio nĩ thirikari pekoni yakona na kona gatagati ka ĩka icio 21 nigetha wachimeni witũ tũirige rũgiri rũu rũici rauma na njĩra ikanyitanĩra na atongoria gũkwa cukuru makaya kĩndũ na nĩ tũrĩhĩte kĩndũ kĩu thĩ nĩ tũnogete mũno. Harĩ indo iria maugite ciĩtwo nĩ thimũ cia tablet 19, kompyuta ĩmwe na mĩtũngi ĩrĩ ya ngasi. Tukimũria kĩũria atĩrĩrĩ indo icio ciĩyirwo na njĩra ĩrĩkũ nĩ kũbunjwo kwa bunjirwo ikane atĩ gũtirĩ mũrango mũbunje gũtirĩ dirisha bunje ona gũtirĩ kana ibati rĩrenge kĩrĩa wekire tukimũria atĩrĩrĩ na mũicire aingĩrĩire kũ nĩ kũhingũrwo wekire atĩa kwa hingũrirwo na cabi. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Bushi watu ginotana Tũgũtirihĩra oro kaunti ya Laikipia kũrĩa onjoria na mũingĩ taũni-inĩ ya Nyahururu nĩ macakaĩte ũthũkangu wa barabara iria ituĩkanĩirie taũni-inĩ ĩyo. Morotete thirikari ya Gavana Joshua Irũngũ wa Kahũra nĩ kwaga gũthingĩcĩra ũthondeki wa barabara icio iria ihotometie mĩhang'o ya ũkuui ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbili aratarĩria. Kuma ndĩtũmũrithie hera tũtirĩ tuona bara ĩgĩthondekwo tũtirĩ tũigua case barabara ciatuĩkire marima ithuĩ makio ithuĩ ona tũtiendaga matũhe irio turenda matũrorere nduthi citige gũthũka bara ithiĩ. Makĩaria na ceceni ya Inoro FM aikari aya a mũciĩ ũyũ wa Nyahururu nĩ maugĩte atĩ ona thengia wa gũkorwo magĩkaĩra thirikari nene na thirikari ya kaunti hamwe na atongoria igũrũ wa gwakĩrwo barabara mũciĩ-inĩ ũyũ gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩrĩ ũyũ kũrĩa rĩu mahinyĩrĩirie na kũria thirikari nene kũhĩtũkĩra wabici ya mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wachira Karani hamwe na thirikari ya kaunti rungu rwa Gavana Joshua Irũngũ kũbatangĩkĩra makiuga barabara nyingĩ mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ thũkangu makĩria ũndũ atĩ rĩu nĩ cicũngagĩrĩra o gũkorwo magĩthĩnĩka na njĩra nene. Ona tũgĩthiĩ kũhurũkia andũ aitũ barathi no kaigua mũndũ no tũtiramũhe gĩtĩo gĩake na twĩna atongoria iria thirikari ya kaunti tũrore nĩ tondũ na ithuĩ twekire gĩtĩo matũcokerie guoko na kabarabara kangĩ gakorwo site atũnyitithanĩrie kuma ĩno ya harĩa Transcam akinye bypass Nyahururu ĩhingũke KCK kare gatigarire harĩa kuma kama force ya kwambata nginya ICK kanitha-inĩ na pokangĩrĩkana karĩa kangĩ gakumĩra harĩa National barabara ici atũhingũrĩre. Twathi mũno hathara ya nduthi nĩũndũ wa magũrũ na cũkũ cia mbere na cia thutha itingĩikara nĩũrĩa irathũka marima maya ngari no ithũkaga no thirikari angĩtwakĩra bara ĩyo rĩ no tũige twacokia ngatho. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ nao aikari a itũra rĩa gĩcagi kĩa Maina o mũciĩ-inĩ ũyũ wa Nyahururu mathiĩte na mbere gũcakaya nĩ gĩko kũingĩha na ciaga cia gĩko kũihũra magĩcakaya ũndũ ũyũ na makiuga no gũcũngĩrĩre nginya gũtuthũka kwa mĩrimũ mwanya na makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Laikipia rungu rwa Gavana Joshua Irũngũ kũmatangĩkĩra nayo. Kĩara kĩrĩa kĩaigirwo harĩa Kware kĩa gũita mahuti rĩ kaunti ya Laikipia nĩ yethe kĩara kũndũ kũraihu gũtarĩ na andũ tondũ maĩ marĩa me hau makũrwaria nginya andũ a Maina hakuhĩ othe. Gĩrĩ
kũribota Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, njĩtagwo Patrice Simbili. Riboti ya Simbili nĩ atũingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Matamaru nĩ kũmamũkĩra na ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.